Itũũra-inĩ rĩa Kang'ondu gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũciĩ ũyũ wa Maina wakĩirwo ũrĩa nĩ mũrĩmi wĩ gatũ wa kahũa atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 600,000 thutha wa kahũa gake gũkohoranio, mĩtĩ ya makorobia ma Hass ĩkamunywo na kunangwo, matunda ma matambo kana kahũrũra gũcucangwo, matangi ma maĩ magatũrangwo na mabanga, gũkũ nyũmba yake ya mahiga ĩkĩbunjangwo icicio na njĩra nene. Ũcio nĩ akoretwo agĩka mĩtugo mĩũru ti rĩa mbere, tondũ ona ng'ombe yakwa Naiya ndanahanda thara akamunya, nĩ anyitĩtwo maita kadhaa na akarekio. Wĩra ũyũ wothe wa kĩũnũhu ũkĩrutwo nĩ mũrũ wa nyina maciaranĩirwo, ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũikio ngono, nake nyina mũmũciari akĩrĩkana nĩ aranyita mbaru kĩũnũhu gĩkĩ. Ndeto ĩrĩa cibũ wa gũkũ Kĩgumo Michael Mbũrũ wa Gĩtaũ ekĩrĩte mũkonde, akiuga nyũmba ĩno ĩtũrĩte na njũkĩrĩra. Nyina mũciari agĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria ciana ciake na gwakinyĩrĩra nĩ handũ ta hau ũguo matanakinya mwanake tũcio atanakinya korwo nĩwe arakiunangire kahũa kau rĩ, agakorwo akĩmetĩte magakĩaranĩria na nĩguo akĩmũkanie. Maina akiumwo nĩ ngoro, akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩũria arĩmi macoke mĩgũnda, no kwaya kũgĩa na thĩna mũnene ũtangĩthira angĩkorwo irio cirĩanangagĩrwo mĩgũnda-inĩ. Niĩ kahũa gaka nĩ handĩte na kena kĩndũ mĩaka 3 na ndĩgatungatĩte mũno, na nĩ magana design ĩtagwo organic farming, niĩ ndihũthagĩra fertilizer. Na thutha wa kahũa gaka kwambia gũciara nĩ kambĩtie kunangwo nĩ my brother mũnjiari, gĩtũmi itoĩ nĩkĩ, na nĩ arĩkĩtie kũnyitwo. Nĩ atarĩirie thithino yake mũgũnda-inĩ ũyũ. Cibũ Mbũrũ akiuga anageria gũikaria nyina wao thĩ hamwe na andũ a nyũmba yake, no gũkarema nĩ ũndũ wa kĩrĩa cibũ etĩte ũritũ wa mũtumia ũcio wa kũiguithania na andũ ake ona itũũra rĩothe. Karangĩte thĩ nao, no ũkaigua mũtumia akĩhana oro ũguo nĩ mũndũ ũtarahota kũnyitithania andũ ake. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari othe rĩrĩa mona njũkanĩrĩro mĩciĩ-inĩ yao, makageragia kũhorohia na kũiguithania ciana, no ti gũcocera na gũcoka mwena ũmwe. Ona mwana ũrĩa ũrerutanĩria nĩ mamũhe support, nĩ matige kũmuna moko, na ongorwo nĩ njũkanĩrĩro ya kĩmũciĩ, reke mũciari atuĩke wa gũtuithania ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũgeri ngerũ ĩno rĩu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na etereire thitango, gũkũ mũrũ wa nyina akĩhoya thirikari ĩmũkinyũkĩrie ikinya irũmu rĩa kĩwatho nĩguo atuĩke kĩonereria kũrĩ arĩa othe mathũkangagia indo ciene na kĩũnũhu. Ona thengia wa mũrĩmi ũyũ gũkorwo ekĩrĩire kĩo na kũrĩma kahũa kũringana na rĩtana rĩa thirikari, gũkoneka kũrĩ na imaramari iria iranyarira irio cirĩ mĩgũnda, gũkũ mũrĩmi ũyũ akĩhoya thirikari gũtigagĩrĩra atĩ nĩ yagitĩra irio nginya iria cirĩ mĩgũnda-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metuni Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.